Mugaru na hau kabere kuria utongoria wa ayuthi makiria atumia utaiyukitio, riu atumia aingi ni marikite gwetha utongoria magietha kugacirithia miturire ya Kenya. Mwena wa Thika, kihitahitano gia gwetha mubunge mweru ni kiguciriirie mutumia ungi, mathabu ma kuoya matamu ma wathani kuma kuri mubunge Patrick Wainaina makioneka gucenjia na ihenya. Undu wa mbere makiria ni wiragirwo miaka he nocio ni koragwo na Africans mundu muiru ni wonaga uyu na miaka 20 ndangitongoria neterere akinyie miaka 50 kogwa mbere ni ukuirirwo miaka na wakeri ni kigina wi mundu mwethe nduri ureyaka wa gwikira mamilioni muhuko no ni ukora andu aria muracindana nao ni mathiathiete na mbere. Kuingira kwa Dagitari Njeri Karanja kihitahitano-ini giki gucenjetie uteti wa Thika na kutua barathi ithatu. Mubunge wa hau kabere Alice Ng'ang'a muthikabu David Kariuki Ngari makioneka muharini wa mbere nditimurano-ini ino. Ndina hinya wa gukorwo ni nguka njire vijana tutiguthiira faraci na ndoro ringi, tutiguthiira fara tutarathondekerwo ringi, tumirei tuge gutire ngari ikuhituka haha nginya ria tugutwika guthondekerwo fara. Njeri na uria ni muciaro wa itura ria Gatuenyaga augite ni haririirie gucenjia uthio wa Thika, akiranira kuhuthira ugi wake wa mathabu gucokia riri wa iganda uria hau kabere wathondekaga mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Wakorwo ni twiga aikondere monte ni kurari mo mananathi niki kiragiria migunda ya aciari itu twike ndingiuma kindu koguo kundu guku no kurikiria bohoro aciari itu matwike guconnectwo na mai na matwike kuhota kuhanda ngoro ni mananathi mundu ahande gwakorwo ni mbuga mundu ahande hari ari. Nakuo kaunti-ini ya Kiambu, Njeri Bakari na uria ni MCA wa Kwamurwo augite ni haririirie gucenjia miikarire ya atumia, mbeu njithi na athuri, agietha gutitimurana na muini Lois Kim, mutarani anu wa muratha hamwe na angi utongoria-ini wa atumia kaunti-ini ino. Ni guteithia atumia tondu atumia maturite mahetwo hama na ite ndenda tugarurire notion iyo na no tuigire riu uhoro-ini wa urimi tondu urimi gutire hindi ugatiga kurehera andu mbeca na gutire hindi urimi ugathira tondu twenda mboga cie mugunda twenda iria cie mugunda. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Thika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u. Ritwa riake turathura mundu ni undu wa wira